Weta turucini nja wa kihingo gia thukuru wa imwana wa Nyeri High. Uyu niguo uma mutaratara wa gwitikiria imwana cia form 3 na form 4 gucokereria thukuru-ini ucio thutha wa kiumia kigima kia gukorwo mari mucii. Imwana ici gucokagio thutha wa kuinuka kurumira bara ya utuku wa muthi wa mwambiririo kiumia kihituku gatagati ka imwana cia irathi ici cieri, undu uria wacungiririe imwana cia form 3 kurara nja wa kihingo gia thukuru uyu rungu rwa urangiri wa maabitha borithi. Ciiko cia bullying ndaciguire rita rĩa mbere end of last term, na ndacigua my son was a victim, na twaria nake na twa complain WhatsApp group ri tukirwo ni mako make mitigation measures cia go stop bullying iyo, no dia stop ile tondu riu towards the end of the term my son bado ni makorirwo ringi ni form 4 utuko. Mwana wakwa ni akoretwo victim maita meri. Ria mbere ni ria hurwo na kumaharia mathari mwena uria ungi ni hari bili ya 10,000 iria mwarimu munene erire guka mwenzangu akana gako ikaraga eri ici ati uria wakaguthire ne gwikate ne kuria incidentally mwana ucio ni suspendirwo into amazement. He's still back in school. Na gutiri mwana ingatagwo kwa thivio ne akaigatwo kero muciari mwana ne ingatwo no kikinya haria barari mwana cokire thukuru. Kuringana na aciari a kirathi kiu na aria ciana ciao ciatungirio haro, ciiko cia uirano thukuru-ini uyu ikoretwo ikiongerereka o tamu, na mageria mao ma kwareria urugamiriri wa thukuru uyu niguo kuukia ciiko ici makoretwo makiringa ihiga. Koguo cukuru uyu urathukio ni mundu mwe tutikimurute areka atia guku ndagututhukiria cukuru tondu ciana citu citikiregete guthoma. Administration ira make decision without kwamba kwiyuria atiriri twa make decision ino ri guguthia atia no kuona guo matu promise ite ni mako deal na bullies no bado we are here again. Ni mwihoko wa aciari aya ati ona magitiga ciana ciao kurikiria mweri ucio umwe wa mathomo wa tigara ciiko ici ni gukorwo igicoka na thi na niguo guteithiriria thukuru uyu gucokia ikiro iria ciari kuo cia githomo tene. Handu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa imwana wa Nyeri High kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.